tukiariria andu 620 aria twetaga kindu gitagwo home rehabilitation. Githeingi ungimenya uhoro wa rehabilitation Kenya ni very expensive. Mwana nigetha athie rehabilitation acoke neo danger aciari matonaga. Koguo kaba tudiru na prevention gukira kiua tondu gutwara mwana rehabilitation ndunyihagiria ngiri 450 no riu tungihota kuma rehabilitate o guku micii-ini ri na nituhotete gwika uguo na ni marathie wega koguo Ngai ni mwihokeku muno. Riu ciana ici tirahinga thukuru igakora andu acio me mutaro ciana tirahinga thukuru kana igakora airitu cio amwe tondu twanake tu nginya airitu amwe ni meremirwo mario ku town kana ku makirereteka impact ya maundu mau kuri ciana iria citirahingite thukuru iracoka thukuru kiumia giki ni mahutagia kana ni maigua me disoriented na aracoka thukuru gweka tena na maundu mundu agike akene. Riu andu aya me mutaro menye ni baba ni mama wa mundu ni brother ya mundu na umenye uhoro tukeri uhoro wa alcohol twaragia nginya uhoro wa drugs na riu drugs nacio ni cingirite muno ko mwana uria kiuma thukuru undu wa mbere ni akoragwo ena thina muingi muno tondu ni akoragwo ni ndatigire baba akinyua na ndatigire kwena inegene ringi muno mucii ni undu wa itha baba kana ni maranegena ni undu wa brother yakwa iria ikite atia iria ingirite kuria njohi-ini na drugs na riu umenye undu ungi ni atiriri githinji hindi wengi ndakwirire tutengeraga gwatuka he kindu tugaga man kesi man kidu mwana uria onaga niguekaga koguo aikorwo ithe ni akomete mutaro mwana uyu onaga tari tondu ndakwirire mwana athomaga through undu wa mbere mwarimu ni muciari nikio tugaga asiefunzwa na mama ama na mzazi atafunzwa na dunia undu ucio ungi agathomithio koguo mwana ni athomaga muno he muciari na agakorwo akimenya uria muciari wakwa areka ri no nginya ko ni horo mwega koguo ri ona okite holiday uhoro ucio ni ukoragwo ukimo affect muno. Number 2 environment umenye githinji tari oithio twakireragirwo kuria gicagi no umenye thiko ici ri mwana kanyumba karia maraikara plot gutire mundu ungihota kugiririria ati neighbor ucio maikaranitie nake ri niki areka koguo ndungimugiria koguo mwana ni akuma nyumba acemanie na mundu uragucia bangi acemanie na mundu uranyua njohi tondu thiko ici iragitwo tikawe no tore uraga chips hari ukauga reke uthio kiriaga riu ri ona njohi yo ni akuoya tikawe na nginya cufe yo disposal no ikio hauja ku environment yo nayo ukona ni ra affect mwana ona mundu akigucia bangi ni akuga ona ni no ngerie bangi ni akuga ona ni no ngerie ona akinyua gacohi gaka maugaga ni tikawiri ona akenda gwetha initiative ya gugetha na ndirona andu aria maranjiria kunyura njohi kana kunyura drugs me hau ni iracoka kumagia later in life ona turona me mutaro twaragirwo ni kumaarestira kana twaragirwo kumanyitirira kumanyita kana gutiniria haria me high school tondu ni ndonaga mitugo mingire ireform ugiriri kana hindi ria twathomaga ri he kindu kiari very strong he andu mokaga magathiururuka macukuru guka gutwariria riu ni githinji ndahonokeire high school na ndahonokire ni undu andu mokite kindu twetaga youth weekend challenge ndacirikana no thiko ici ndiwe ka ni uwi nigetha ugerie kuingira thukuru either we mutarani kana urathie uhoro ucio wa youth challenge process ni ya rituhirio kidogo okay ni akirituhirio tondu ndungikimenya ni amaraingira thukuru we no nginya makimenyeke kana matuike marorwo ni uigiririku wao no ni atiriri ingienda ku advocate handu hariu wira uria uri bururi uyu githinji hindi ndiraragia na MCA wa kuria gwitu Godfrey Muceke akinjira tariu uhoro wa thigara ri ni urehaga kiria nene muno thiini wa bururi kugucia tuge income no treatment yayo the dangers iria gukorwo egika ri bururi ni uhuthagira mbeca nyingi muno gutreat ona gukira iria irarehete ona gukira nginya iria irarehete ikagucia ciothe igeka atia igoka ikario no taguo ndirenda kuga atiriri I think bururi uyu wa Kenya ni tubataire all the stakeholders tuikare thi twariririe uhoro wa prevention
kugiririria kuzuia ni bora kuliko kuponya nigetha riri mwana uria nigetha agakinya hari ati ni aratwarwo rehab kana ni arathie kugirwo ni Her Excellency Dr. Dorcas Rigathire kuria in the gutters handu hatukinye hari ari itungigiririria na twanjiririe na tutu nona turia njugaga turia turacoka thukuru umuthi turacoka thukuru rucio ona tutu twa PP1 twi mathukuru twambiririe kwaria uhoro ucio uhoro wa drugs uhoro wa alcohol ni moi riu social media ni atecia na itaramenya riu kaja ndio ni nyamueretwo na ndio ria tugwika tondu wi muciari na ndi muciari uhoro wa TikTok uratuika atiriri tondu umenya ndiri njira ya kuingirira thimu nyingi iroka ciena TikTok kuko na muciari anengera mwana ate kumenya TikTok na nä ndå mwana agatura TikTok na tondu nä nginya kugura bundles na thimu ya nyina kana ya ithe ri aingira bedroom ehingira ri begutinda makiona kire no tukuri umenye anything can pop up TikTok gutire ni kwega kwina maundu mega mekuo no kwina maundu mangi mono marabatara kugitira ciana citu gwiciria ni undu wa uri na kiriga muno uhoro cio wa TikTok tondu riu mwana okagwitia thimu ino ri ona ni akwira arenda gwika assignment do ni marakeheo assignment na thimu CBC it is all about technology riu re wa munengeraga thimu gaka we ureciria niki athie gwika na ndungihota gukorwo ukigiririria one riu re maundu mamwe ngwiciria iguthondekwo policy ya thirikari tondu tutingihota tondu ta riu ri no nginya ukona policy ya kuga atiriri this and this and this ta riu nie he maundu maingi ngoretwo ngiaririria uhoro ta riu githinjo na korwo ni turetha mbeca tongeiguaga ndioi TikTok aga Instagram ici ni irakehe andu mbeca it's a way of earning no riu hari mundu uguka haria na ni muciari ukona he hindi njiriga kuona mundu okite pregnant arutete nguo ciothe na anyitetwo ni muthuri wake ti boyfriend muthuri wake mundu the so called digua magitwo celeb no horo cio ukona ni wathie everywhere gutire ndure na kizuizi ati we ni ukuona we ndukuona ugacoka ukona nginya maundu ma unduire witu tondu ta riu ri njaga ya mundu ri ni kindu very private no ukona he mundu atotwarire nginya kuria maternity ward ati ni guthie kuga uria agitwikire emotional no riu ri unduire witu githinjiri ni ututwikiritie tuone ndeto icio no menye muikarite thi uguo haria mukiona ringi television na ciana ukona undu ucio ni wa popin tondu tutire na undu tungigiririria riu ona ri ni kaundu kau ni gake popin ugwika atia wi muciari ukaigua we na ruo ruingi no nduri undu ungihota ku maundu mamwe tuguteithio ni policies iria igututeithia kuga no turona gukinyania nau ni twekira red line ati thirikari ni irahota ku protect tondu no nginya ciana citu itweke protected ciana iracoka thukuru muthi na rucio na iraturite na thimu icio ciana TikTok undu cio ni ra affect magioka nginya thukuru tondu nginya wi murutani ni ira affectwo ciana ni ira affectwo igicoka thukuru riu tiga gucoka ona magioka ni undu ori haria mekireire gatithio tondu he undu onaga he maundu afotaga akifuata ino yangi mathiaga nginya githingi ndiracokire kumenya hari anduka-ini ri kuria cukuru marathie ri athiaga he shopkeeper na muciari ndoi kana nioi akera mami wao tume wacha tu niende na simu actually aciarire kainde mari ndekenjariria ciari mwana waku akwira ati nisaidie na simu nigetha ngiuma cukuru muthenya uri ari ukanjikeria fare no niguo maugaga ati ojika unengere thimu ino thie nayo ndimetige haria nduka-ini haria hakuhi na cukuru nigetha ngicoka ri ukanjikeria fare na muciari akahura makofi na akamune thimu riu ti fare tumaga akuwe thimu ino akuaga thimu ino tondu rimwe ona ni agu sneak in aga sneak haria nigetha athie nginya ni ara communicate dawa cia kurefia ni irendio na thimu ici we wanengera mwana ugeciria ati ni fare ugatuma no athiaga he maundu maingi marathie muno ngeyuria atiriri tondu cukuru ni ta riu tugithoma kana ona ciana ona kana iria cia kwari twiragwo akorwo ni fare ri thie utige kuria tondu gukiri na cukuru kwa basa no riu mwana ni ageria u convince ati nigetha ukandumira fare na muciari ona ndenda kuria koguo ndenda kuga ati rekei aciari tutweke responsible maundu maria turerwo ni ciana si yote tunapigia makofi ni wega
kudigidipa riu ciana ni iragicoka umuthi na makiria wiki ino ringi mwana ni ararora kona muciari mandari na mbeca no ni araigua ringi nginya padi ndari kona mwana muiritu kona mwana kahina na to box twake twina gikono ndangeta kana ni gataruku ndangeta kwira muciari ni uri arona ko kwina thina riu mwana to ciagirie communicate na muciari atia ndreciria tondu riu cukuru iracokwo ciana nyingi ni ciacoka cukuru umuthi ni macoka rucio na angi magacoka Wednesday ni turakoretwo tuhingite wiki igiri njega na muciari responsible ni amenyaga atiriri mwana wakwa ri ta mwana wa kairitu ndakiri na to pads na to panty ni tuthiru riu ri tungiarie ndeto icio tha ici githinji ciana igicoka ri mwana uyu wiki yo ni tondu ungikorwo mwana waku no amenya ndari na tuindo tuuri na ni uthia ringi kuhurira andu nguo ri nigetha ukona tuindo tuturi ona mwana uyu no wega nake kumutrain aiko ni urona nduri na kindu ri tondu mwana ni ara understand situation ya muciari na aiko fiu mutire ri ni tugaga in the society tariu society gutiagaga andu aria well wishers ta kanitha-ini kuri tariu ni kuona ikundi tariu nako ni cia guthaka mibira ukona mwana ucio no athi aririe mundu na nikio njugaga o ciana ciothe no ukona role model ugetha mundu wonaga atiriri ni ingikonaga thina itarahota guciana muciari ri no thie tondu riu mambiriria kuga ni aguthie kuri mundu ucio ngi ni aho njugaga ni matikagirwo advantage ni mundu uria wa nduthi na nie ndire na kapanti ndire na kapadi wathie kumwira oguo ri no ndagukuhe free agukwira mbauke tutengere na haha nigetha ngugurire ki indo ici agwiciragia thie guteithika ri mwana ucio akagia nanda no riu ri ukona atiriri ni wega muciari ukorwo na contact ukimenya mwana waku nikiaraga ungiremererwo fiu we muciari ri ona to ukifurize gathimu-ini gaku githinji padi itagikoragwo na goro tutianyitana kana waigua fiu ni wagire ri ariria mutumia mwenzako kana muthuri ucio mwenzako umwire atiri ndina gathina ndeithiria mwana wako hote gucoka cukuru tondu kindu kira ndona ri hena disconnect ya hoto ciana kwaraniria na aciari yao tondu cio message ira ndirona haha na gacoka akaigua atiriri na mtoto akidanganya ruko na muciari aiga atiriri mwana ahenia nona mwana nake akaiga atiriri muciari ndarathikiriria nake muciari akaiga atiriri noguo mwana reiga mwana muciari ndaranjigua wega kana ndenda guthikiriria nake muciari akaiga mwana ahenia gwika atia no riu ri turaria atiriri uguo rauga ni hari contact ya rucirwo tondu riri githinji mwana aiko ndari na tukuo twa thiini ri niwe ona to nginya kwire tau eko ni nguragire ciana ciakwa tukuo tuure na nigithe tongiguraga twakwa koguo he handu hakinyaga ngamenya ni bataire gucenjia ndio kanduranyita ndanyita okari kana aikoto kwa nituthirwo na to mwana mugurire miaka iri kana mwaka kana mieri 3 mithiru koguo at this point no nginya ni replace endu anyita thogithi cia cukuru ri ndagurite rina koguo no nginya hako hena disconnect ona we uri absent kiuria kingi pocket money nikorati kari pocket money no turamaheri ni imwe marathi makananga na makahuthira uru na yaguthi kwiganithia thukuru na kunire ciana iria ingirire ciumite kuria ringi gutari no hoti wa kimbeca uria o mena thina riu reke ngikwire undu ungi githinji tareke nguhe karugano turega guthie na handu na handire to birthday ni murata wakwa na ni anjirire ngugeithie muno etagwo Susan akinjira tukihituka hau handu kahua-ini ri tukiona mutumia akirugamia ngari riu ndahegorwo no ni murata wa Susan athuria eri makirugamio kahua-ini mutumia atengerete makimuria niki makirana tondu ni mutumia ri guti undu angitwika makirugama kumbe mutumia atengeretio ni kimwana giake na kahiu kirenda kumuraga no anyita no ma interrogate maria ri o mutumia uyu ri mwanake uyu arari njera agithia agikiaririria agithia agikimuruta ito no wega gwika atia no ndirenda kuga atiriri
manyumba thaici Githĩnji kwanza maya twĩkĩrĩte perimeter fence maya tũikaraga kũrĩa ũkĩkuaga the suburb kũrĩa werũ tarĩngĩ kũrĩa gũtakinyaga ngi mathĩna rĩu marĩa me kũu Githĩnji reke ngĩkwĩre aciari thaici mena ruo kwĩna ngũĩ kwĩna mbu na nĩracokega kuo nĩ ciana citigatwara thukuru nĩguo rĩu ndĩrakwĩra mbu ĩrĩa ĩ kũu tondũ tweciririe atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndokire haha ngiuga atĩrĩrĩ Githĩnji mbeca gũtirĩ hĩndĩ ikarũgamĩrĩra ũreri ona ũngĩhe mwana waku 200,000 atĩ nĩgetha we no gũthiĩ ũthiaga ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa time waneire mwana waku mũirĩtu wa wĩra ũkĩmũne ndereba atwaragwo thukuru koguo we ona program cia cukuru we no thimũ ũhũragĩrwo bithi ĩrendwo 400,000 ĩrendwo 1,000,000 ũgatũma ũkaneana ceki reke ngwĩre Githĩnji kwĩna mbu na rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrakwa rĩu tũrateng'era rĩrĩa gũtukire ũgakora mwana waku by the way nĩ akinyire gwĩka atĩa do you know Githĩnji nginya thaici ona akinyĩte handũ ha kũrehwo gwakwa counseling bado atũmaga ndereba it is so pathetic kĩũria kĩngĩ ndio kana nyito ndeu Githĩnji watũma ndereba rĩ mwana waku nĩ anyuire bangi anyuire drugs ona ndũmenyaga no nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ umire cukuru ndenda gũkuonia seriousness ya lack of attachment ya ciari disconnect yo iho mwana ũyũ nĩ atũmwo kuma thukuru aingatwo na irũa no nginya athiĩ session inya cia counseling correct mwana ciari ũyũ rĩ erwo nĩ ndereba ũrĩa aratũmĩte haha hena marũa anataka atĩ athiĩ counseling akera ndereba ũyũ ni wapi rĩu akoria ni wapi umesikia nĩ njiguaga pastor Jenny nĩ eka counseling mutware counseling rĩu twakinya hau ngamwĩra atĩrĩrĩ we sio mzazi correct yako nĩ tũkwanjĩrĩria session ĩno nĩ ndĩranidi mũciari wao agakũhũrĩra thimũ ndingĩtũma mũndũ kwena thĩna Githĩnji haya sasa naongea na wanafunzi wananiambia hapa nikwambie na wanaongea Kiswahili wazazi wetu hawatusikizi kwanza ukimwambia kitu mzazi hasikizi kwanza anakugombanisha anakukelelesha shida zake na baba yake ama na bwanake anakuachilia wewe mtoto niguo majira tuurie ataciari murakuwa kwetania waku na muthuri murakuigirira mwana agakuithio murigo wa mahitia manyu na ndari handu arokira kana kaigwa murarua ni undu wake nginya akeyuria kayakire accident ciana iria nyingĩ Githĩnji tondu ni riu metha-inĩ yakwa ndiraga na ciana no na nginya andu ayo raigwa turaruta in the gutters do you know kĩndũ ta 70% wathikĩrĩria rũgano rwake tũgĩka counseling hĩndĩ kĩndũ gĩtagwo underlying issues Githĩnji ngĩgũkora haha rũcinĩ ũikarĩte harĩa wĩnyitĩte rũthĩa ũguo no nginya nyende kũmenya he kĩndũ gĩtagwo nĩkĩ thĩna harĩa thĩrĩ nĩkĩ gĩtũmire wĩnyite rũthĩa ciana ici wona ikĩnyua bangi wona ikĩnyua njohi ĩno tũrahũrana nayo mũndũ ũyũ wa mũthikĩrĩria niĩ ndahikire na mami witũ ndahika na mami witũ mũthuri ũrĩa rĩ niĩ ngĩnegerektwo na mami nake akĩingĩra mbara-inĩ ĩno niĩ ngĩaga mũndũ wa kũnjiũkia aikorwo mũciari wĩna thĩna na mũthuri waku tondũ gũtirĩ mũciĩ perfect o mũciĩ nĩ ũrĩ challenges ciaguo mũgĩkorwo mwĩna issues cianyu mwĩna cio mũciĩ family njĩraga andũ ũkĩrai mũthiĩ handũ mũthiĩ mũtuthũranĩre hau no mwana ũyũ o mũndũ we mũtũrĩre wake Githĩnji na cikũrĩa waku reke ngĩkwĩre ngwĩre rĩu ti waku auma ũguo akoragwo arĩ wa thirikari na nĩgetha ũmenye ũguo rĩ mwana ona angĩciarwo arĩ na thikũ ĩmwe atuĩke nĩ akua ndũngĩthiĩ kũmũikia kĩara-inĩ nĩ ũkũnyitwo nĩkĩ na nĩ wa thikũ ĩmwe tondũ mwana ũyũ rĩ ena mũtũrĩre wake koguo rĩ tiga kũingĩria mwana mũtũrĩre-inĩ waku kana mathĩna-inĩ maku tondũ njiguaga aciari makiuga rĩu ona nĩ aranjagithia thayũ ona ithe nĩ aranjĩrire ona kaba ndigane nake tondũ ithe nĩ aranjĩrire nĩ akũnyingata akorwo ndigwĩka atĩa ndigũtigana na mwana ũyũ rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ watigana nake athiĩ kũ koguo ciana nyingĩ na mathĩna marĩa mara experience
kerere ona ndurenda kumenya atiri ta njiraga ciari atiriri days are gone githinjire ria tuokaga tukauga atiriri aikorwo nie ndikwenda gucoka cukuru iyo tiga kumwira no nginya ucoke mwana no okorwo arakwira ndakwenda gucoka cukuru tondu ni ara molestwo sexually koguo ri ikarai nake thi umurie niki utarenda gucoka cukuru he muiretu uranjiraga ndaga kumwenda ri na ndi muiretu ri ni akuhura kana ni akunjeka maundu matari mega he mwanake uranjiraga ni akunyenda na arambiriria kuhutia na guku thutha riu ri na tondu mwana ndarenda gucoka thukuru iria tiga kumwira no nginya othie no nginya ucunguze wega tondu hari angi mangigukuria tukogu twambe tuthikiririe ciana citu ni tumathikiririe tutige ku dismiss na tete kwamba kumatuira cira tutige gutwira mwanake uyu niguo ni athira ritwa riake na ndikwenda kurithoma mama ndakamenya kana muciari wake ndenda. Good morning Inoro TV. Yes. Mwire good morning. Good morning sir. Haya, just imagine at this time napitia so much challenges. Oh God. Sai niko form 4. Te hamwe ginya hau. Gwatigetie mieri igana na riki. Form 4 eke kigeranio. My girlfriend. Ananiwestia time yangu bure. Anasema kama simtaki, she will kill herself. Na ako form 3. Please, I need a guidance. I'm so confused, Mr. Njoroge Githinji. Very good. Number 1, sir. Kedi mwete sir. Ewe we mundu wa bata tondu undu wa mbere ni we iturura na ndire hope ni ututhikiriirie tondu ndona ni wandika namba 2 ngakuhurira makofi well done tondu we na kairetu ureta girlfriend ke form 3 neno ti lesbian no na riu uyo ti gay koguo ni mwanake wa kawaida ona endu kimuhurire makofi githinji tondu riri days are gone riu ria tugaga ati mwanake wakwa ndi muonaga ona tumiana ndakare kukuona na yetu ucio ni mwanake nomo no riu ni atiriri mwanake wakwa my son kairetu gaka gakwira ni gakwita na we wi form 4 wathie gwika kigeranio thaici ingikwira ngurehere kairetu gaka ri ugatwara ku ucio niguo ndu wa mbere tondu ihinda ondu na ihinda riaguo muiretu uyu ri we form 4 we murutwo ingikwira ngikwira kairetu gaka gatikeite ri na ni thukuru urathie ri ugatwara ku ni uthie mugikare nake hau muthomage nake ti possible ni atiriri amba upasu githomo giaku thi uthome tiga hau ona ti undu wa gukuhe confusion concentrate na githomo giaku tamu ino etigarite tondu wa concentrate na githomo kiu kairetu gaka ni gutisha karatisha githinji tondu riri ona karatisha na gagecuria ni wanyita ona kori ni karenda mundu smart ndugecirie ati gakwira oguo tige githomo ati wicirie reke ndige guthie cukuru nigetha njoe kairetu kariku ona ko no karenda mundu muthomu wethi thome no ndocio ngi beautiful ones are not yet born eti mundu agitwike ni aria kwira ni akuita riu ni atia mungika na muiretu ucio tondu no wega kuhe priority nako kairetu gaka karenda kuita ni atiriri form 3 niki ungika atia ona ingikwira tha ici ngira ucio ngiroke kumunyitithanio hikire o niki ungika ni turahota kumariri go tondu tumwe no yungi riu hari ori it's such a huge thing no gurigo maraiga atiriri don't dismiss our problems listen to us taru tatithia kiura hau guthiaga na riri niko na dem akona ball ni du no they form 4 dressing me high school we are in a great generation. Leo tumedete. We love you. By the watoto wetu tunawapenda sana. Tunawapenda. Leo ni atiriri. Reke tuhe priorities. Na murona githinji wakinyete. Onake ni onaga tuirete. Of course. Cukuru. Nani no ndonaga anake. Tinyua mbere. Na titi undu uru mureka. No ni atiriri. Ni hari priority ya muturire. Abothome. Rekie cukuru. Wona warekie cukuru. Kairetu gaka nako no ngienda mundu utari muthomu githinji na riu daktari uria wako wetagwo Jiji na ni akugeithirie ni umagarite kidogo anjirire ngugeithie ndageithika riu ri
onake nĩ ngenaga ngĩtuĩka associated nĩ mũndũ smart nake nĩ akenaga ta rĩu akorwo nĩ arĩa njĩrorera ena mũtumia smart koguo rĩ it is not your joy atĩ ũhikie mũirĩtu waku mwakinya gwĩtio CV rĩ atĩ na andũ ingĩ menya matigĩire cukuru maugaga othe maugaga ndatigĩire form 2 nĩ school fees ndagire gũti mũndũ wakwĩra ndathire secondary niĩ ndatigĩire form 2 rĩu rĩ my dear son and my dear daughters sons and daughters abai mũrĩkie cukuru kũu mbere rĩ nĩ tũkebanga wenda kũhikia kairĩtu gaka rĩ ĩto wende kũhikia kairĩtu gathome reke gathome no nĩ tũramũthikĩrĩria nĩ tũmwendete noguo mũreka no ũndũ ũcio ũngĩ gĩthĩnji reke ngwĩre ta rĩu rĩ mũirĩtu wa mwĩkĩra nda cukuru mũirĩtu ũcio nĩ wa mũthũkĩria mũtũrĩre reke twarie ũhoro ũrĩa wa ma we nawe ũkwambia kũgĩa na ma stress tondũ ona wathiĩ cukuru ũrĩ ũgũtuĩka handũ ha gũconcentrate na gĩthomo gĩaku rĩ ũrĩ ũragia rĩu rĩ kairĩtu wakwa ndiũĩ kana nĩ kagĩire mwana rĩu ndiũĩ ona ndũngĩcugurĩkĩra tondũ to be a father ti gwĩkĩra na nda gĩthĩnji to be a father nĩ ũgĩe mwana no mũrere koguo wĩ cukuru nĩ ũkũhota kũrera mwana ndũngĩhota rĩu marĩ ta njĩra rĩu rĩ ũrĩa ũrarĩria arĩa mataingĩrĩte mũtego-inĩ Njoroge Gĩthĩnji I'm much confused because I'm pregnant in form 2 what is your advice? My advice maji akimwagika hayazoleki na tondu riu ni guthiete oguo ri undu wa mbere ni wega kwaria na muciari waku akorwo ndoi undu ucio ngiru njire muciari na mwana uyu magithikiriria thie gathabari kau tondu already nda ni giukite muthie thabari yo uhoro ucio uteki positive mwana ucio akirere ndeo agie mwana wona agia mwana ri ni afagirwo uria akuhota gucoka cukuru tondu kugia mwana it is not the end of the world it is just a bad part of life not the life in it is not the end of life riu tondu ni kurathire oguo ri na no ragitirũka hanini ri ndukeyage ati waone we mundu useless uria mundu wa bata ni tukwendete rera kana kau gakure ugie mwana wagia mwana o ithuĩ na Gĩthĩnji ha ni tukabanga na aciari aku uria ukuhota guthie na mbere na githomo. Na wewe msichana ambaye umeniandikia message unaniambia you are confused because you are pregnant in form 2 I will tell you hata sisi watu wakubwa tunafanyanga makosa wewe umefanya tu makosa kidogo ni gũcoka thukuru rera mwana andu geciri uhoro ngi ambia concentrate na kurera na kugea mwana ucio wamugia wira muciari agũcokie thukuru he ungi mimi hii niulizie hii mzazi kama kila wakati haoni kitu mzuri nimefanya kila wakati ni kelele nitafanya aje na kaundu aka nikaragia ciana nyingi muno nikarecokera muno kelele dale karere tuwe mam anajua ona mwana kelele we mam na ni ndire toguo muthenya gerwo mamu unapiga kelele riu ri kelele ri tuwekate na kumarera no nginya tupige kelele no ni wega kupiga kelele tukibalansaga correct ku appreciate ciana ici tondu ninge wa kupiga kelele no Gĩthĩnji gutithie wega ndũĩ rĩu kũmarĩria o maugaga nĩ kelele koguo no mũciari reke njuge atĩrĩrĩ undu aciari ngwenda kumwadvise mutikanoge ni kwaria no ti kelele kwaria ni kuga atiriri dialogue reke twaranirie niki giki urenda nigetha ndige kupiga kelele ri nawe mwana ukipigiwa kelele ri niki ugwikite ito muciari ndagikiuma na ku bedroom wetengerete okay atige kupiga ambiririe kupiga kelele upigagirwo kelele niki onawe punguza riri uhe muciari space ya kwaga gukelele na wacha niwaulize wanafunzi hii nitauliza mkifunga shule I'll have this topic mbona ukiitwa na mzazi huitiki nileta mwana mbona uko kwa bedroom sijui whatever you're doing mbona ukiitwa huitiki mpaka mzazi niroarakara ureta mwana akirite ki takirima akirite ki ndugenya kandi ko ngavia kandi ka undu aragerera so sometimes you also don't know sometimes ona nywe mutiratwira niki muragerera ketho mekia muco tondu mathaa maitũ nĩ mathira reke nyambe njokie kiu Gĩthĩnji tondu nĩ very sensitive taru ugita mwana ukona ni aragukirira nderire ciari atiriri hindi wengi sign imwe ya kumenya mwana waku ena serious issues ni isolation ukona aroka akaingira bedroom agathie riko akoya irio agathie bedroom akehingira ndenda kwaria na mundu undu ucio ndukauge ati ni mwana utwekete rebellious
mwana ucio he kiundu aragerera na nĩ arenda kwarĩrio. Rĩu mwanake ũrĩa gĩthĩnji ũrathire arahica ngoroba arehaka petro nĩ graduate arecina areikia thĩ. Mwanake ũcio ũrĩ aragereire maũndũ maigana atĩa. Koguo rĩ ũgĩkona mwana nĩ ambĩrĩria gũka akoya irio akaingĩra bedroom, yani wĩra wake rĩ aroka kwanza na nature call nĩ ndahũta ndarenda kwaria na mũndũ ũcio mwana ũcio muwe na ihenya mũno mwana ũcio mwarĩrie waremwo rĩ ĩtũtikĩrĩ kuo gĩthĩnji ndũtwethe. Na mimi sana sije kujira ati hata una Australia nayo. Wani mabisto wangu na Joana niambianga ukweli. By the way anaongea ukweli leo. Atirimo nituiguaga ndumenya kana ni kungathia kana ni witike kana okire uiguaga tu ndwenda kwaria na muciari kana ndwenda kwaria na mundu raigwa kwa isolate na nikiona hata sasa hakuna kitu inakusumbua. So how do you handle that one? So maundu mo nitukwenda tumathomithie guikara na maundu macio mega Njoroge morning kuna teacher madam ananikatia so nifanya nini mimi niko form 3 nitafanya aje niguo ginya nake ni mara rutene sexual harassment ri irari muiri tu ni aragio ni mwarimu wa muthuri ru ginya anake aitu ni maragio ni arimu atumia so those are things to realiria in future na ici neno topic to kumiga mahinga thukuru tondu gucoka baracoka thukuru one man de macoka thukuru kiu kingi ni horo wa muiri tu urajira ni arafoso ni acia ni marata gutwika lesi ni lesi na muciari ndara mu understand iko gutuhe namba yaku ya thimu nigetha riri muciregera kwararia nawe ararie nawe matha maitũ nĩ mathiru nĩ twakinya hĩndĩ ya kĩmũri gĩthĩnji reke njuge kaũndũ kamwe na nĩ gagũteithia ciari na ciana wathiĩ thukuru ũkĩbocwo gũtuĩka lesi lesi is demonic let me tell you ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrera kwarĩrĩria ciana citũ nĩ tũgereirie aciari aitũ ruo rũingĩ mũno watwarwo thukuru tiga kũnyua bangi tiga kunyua njohi aciari ni marastrago kumurira school fees ndamuthaitha na angikorwo ni ukinyite hau ni unyuite njohi ugatuika addicted muciari waku ageria gugutwara rehabilitation tafadhali ndirera andu githiji no gucoka no na andu aya matuika ndirakwira riu tukoragwo nao do you know ona tutiani ndikumatwara rehab ndimeraga atiriri rehabilitation ndiu kana uri waigwa mundu ta muhunjia kana mundu ungitaru he mwanake ndikurehera guku we decide muthenya umwe thutha wa kunyua fangi miaka 20 na drugs akidecide one day ni ndatiga neo riu neo ndirenda twambiririe tondu rehabilitation itwikire na goro muno igwirai aciari a nyutha decide one day ni ndatigana na uhoro uyu na riu ri ni nguheana namba yakwa ya thimu ni njaragia ni njikaga counseling na maundu mangi na muno makome spiritual tumatha mene ni ndekuigato riu ngwenda woe namba yakwa ni 0723 740 11 9 119 0723 740 119 ona ndona maundu maingi muno twagererio kwaririria in our future programs na turi maririria mwiroreri ndijite mathaa make muri tonde ona mundu gwitwo Ndiritu Waihura na timu yake muri makiaririria maundu macio no maundu ma tondu ni ciana iracoka thukuru nke twahitikira tuiye ndagika 10 cia mundu gwitwo Ndiritu Waihura cia kimuri nigetha twaririe ciana ici citu iracoka thukuru tondu ni maundu ma bata muno lakini kuna kitu nimejua mnataka kusikizwa ni muguthikiririo na inywe part yenyu ya discipline you have to play your part muri andu ethi no ginya muthake part ire yanyu nigetha hote kumutindikira aciari mamuthikiririe na mu understand na maundu ma maramugia next time ukihinga thukuru uguo nigakona program cigano na cianyu nigetha maundu manyu makorwo makiariririo ningucokerera na mohoro maitu ma thaa ithatu ritwa rakwa ni Njoroge wa Githĩnji tindia wega. Ni Ndikani College. Tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Ndikani College training beyond the obvious. Ni karata ka muturire ni ndire ndecire kana kwina mundu ngienda prachi makiria muno mundu hana Taranbil pero mwendete
na gikiro kiigana atia nĩ mwito wa wendo ũtarĩ ũcuke hena mũndũ nyendete no we ndanyendete kaĩ ũrakĩenda gũkahikio nũwe ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo kumkumbagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya njuma thaa 2 cia hwaini o gũkũ kwa Inooro TV. Ciahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ netha maũndũ maya rĩ magathutukanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatara kũhingũrĩra television yaku. Atumia nĩo mĩri hũni no gima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana oigua na twĩta mama njiga no nĩ njiguaga akenete gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tutiendane tutisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Ceceni ya Inooro TV.